Rwimbo number 28, Watiai Matawa Manyu. Watiai Matawa Manyu, todo Dumanegoka, Dumanenego, Dogone, Matawa de Mawatio. Watiai Matawa Manyu, Kore nawe domunene. Wadanye aku egoka, Matawa de Mawatio. Adogiri nyike mona, Maika ya mamene. Ike na ikwete amene, Atene egushoka. Watiai Matawa Manyu, Kore nawe domunene. Wadanye aku egoka, Matawa de Mawatio. Agno na vete gionesio, Jago toliando situ. Tuadikano toranimo, Tuarako ganagana. Watiai Matawa Manyu, Kore nawe domunene. Wadanye aku egoka, Matawa de Mawatio. Siugo na vete gionesio, Jago toliando situ. Tuadikano toranimo, Tuarako ganagana. Watiai Matawa Manyu, Kore nawe domunene. Wadanye aku egoka, Matawa de Mawatio. Ngai tuhoe turugamite oro uguo. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe wa ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, tuoka mbere yaku rũcinĩ rwerũ Ngai gũgũthathaiya, gũkũgoca na gũgũkumia wa mũthingu nĩ ũteithio waku na ũgitĩri waku na irathimo ciaku cia kiumia kĩgima kuma rĩrĩa twĩrĩga gũkũ baba itũ wa matu-inĩ. Tuoka gũkwĩra nĩ thengiũ mwathani tondũ nĩ watũringaringa Ngai, na watũringania tũkĩo rĩngĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩaragia maũndũ mega ithe itũ wa matu-inĩ. Twakĩhoya baba kũrathimwo nĩwe Ngai, tũgĩthiĩ na mbere na service ya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, ũtungatĩre kwaya itũ ithe itũ wa kĩrĩkanĩro na mũhunjia ona athomia mathomo baba ithe itũ wa kĩrĩkanĩro. Jesu mwega tũtungatĩre hamwe naniĩ mwathani. Rĩu twaneana ngoro citũ na kũrĩ wa ithuothe mwathani witũ wa matu-inĩ, tũtikae kuma gũkũ ũguo tũgũkĩte baba, tume na kĩndũ thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku mwathani, kĩrĩa rĩkĩo kĩrathimo ithe itũ wa matu-inĩ Ngai mwega, tũgĩkũgoca tũgĩgũkumia Ngai amũkĩra rũgoco rwitũ baba, tũgĩkũhoya Ngai ithe itũ wa matu-inĩ tũhingĩrie mwathani, kũrĩ mokĩte na ngoro nditũ ya mathĩna ma mĩĩrĩ Ngai, ya maũndũ ma mũtũrĩre Jehova, maya mothe twatega mbere yaku Ngai, ĩtĩkĩra gũtũigua ithe itũ wa kĩrĩkanĩro, na nĩgetha ũikaranie na ithuĩ na tũkiuma gũkũ tũriuga nĩ tũkuonete mwathani, wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo twakũhoya na twagũcokeria ngatho. Nĩ gũcokora gwitũ kwa rũcinĩ, mabuku maitũ ma mahoya karatathi namba 1, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake, ũrĩa ekĩte agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu,
nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũũre. Nĩ ngũkĩra thiĩ kũrĩ Awa ngamwĩre atĩrĩ, Awa nĩ hĩtĩtie igũrũ ona kũrĩ we, ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtwo mũrũguo rĩngĩ. Karatathi namba 2 hau rũgongo. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na tũtirĩ na ũhoro wa ma thĩinĩ witũ, no tũngiumbũra na ma we nĩ wa kwĩhokwo na nĩ mwagĩrĩru wa gũtũkirĩra mehia maitũ, ningĩ atũtherie maũndũ marĩa mothe maitũ matarĩ ma ũthingu. Tũthiĩ hau kĩando karatathi namba 2. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai nĩ tũkorwo handũ haingĩ, tũmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikanamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kweherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ningĩ ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha inyuothe tũrĩ haha tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ĩyo tũturĩtie ndu. Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ kũhĩtia twĩhĩtĩtie njĩra yaku tũgatura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa tutagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, Ngai kĩrĩa mekũrwo mehia arĩa maherete ũcokie kũrĩ we o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Kristo Jesu. Ngĩwĩtha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Tũthiĩ karatathi namba 4 tũhoe ihũa rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokio tũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai wa ũtũteithie. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, gũtariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe. Gocai Mwathani. Nĩ tũkũria kwaya tũtongorie na 90 ya 95. Ũkanitũinĩre Jehova tũkenete, twanĩrĩre ihiga rĩa gũtũhonokia. Nĩtũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova tũmũgathe, tũmwanĩrĩre na thaburi tũkenete. Nĩ ũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene, na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe. Cianda ciothe imoko-inĩ make, onaguo hinya wa irĩma nĩ wake. Iria rĩnene nĩ rĩake, na nĩwe warĩũmbire, moko make nĩmo mombire thĩ ĩno. Ũkani tũmũhoe tũmũinamĩrĩre, na tũturĩrie ndu Jehova mũtũmbi. Nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ, na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake, na tũrĩ mbũri cia guoko gwake. Ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake, tigai kũmia ngoro cianyu.
wanyu o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba ona kũu Masa werũ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mageririe ningĩ makĩndurĩria na makĩona wĩra wakwa ngĩigua ũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40 gĩkiuga aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao na matiũĩ njĩra ciakwa nĩ ũndũ ũcio ngĩhĩta ndakarĩte ngiuga matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona Roho Mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tũikare thĩ tũigue tũthomero ithomo rĩa mbere. Ithomo rĩa mbere ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona ibuku rĩa kerĩ rĩa maũndũ ma matukũ ma tene. Ibuku rĩa kerĩ rĩa maũndũ ma matukũ ma tene namba cia kuona na ihenya nĩ 534. Ibuku rĩa kerĩ rĩa maũndũ ma matukũ ma tene twambĩrĩrie 15. 2 Chronicles chapter 15. Ibuku rĩa kerĩ rĩa maũndũ ma matukũ ma tene 15 na tũkwambĩrĩria o hau mũraini wa mbere. Kei tũnyitanĩre. Na rĩrĩ Roho wa Ngai nĩwokĩrĩire Azaria wa Odedi ũgĩkĩgĩa nake agĩkiumagara agatũnge Asa akĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ Asa ona inyuĩ a Juda inyuothe ona Benjamini ta thikĩrĩriai Jehova arĩikaraga hamwe na inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa ona inyuĩ mũikarĩte hamwe nake na mũngĩmũrongoria nĩ mũrĩmuonaga na mũngĩtigana nake rĩ onake nĩekũmũtiga. Kwa ihinda iraya rĩathirire Aisiraeli maikarĩte matarĩ na Ngai ũrĩa wa ma na matarĩ na mũthĩnjĩri Ngai wa kũmaruta maũndũ na matarĩ na watho wa kũrũmĩrĩrwo. No rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa macokereire Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mamakorire nĩonekire nĩo. Namo mahinda macio gũtiarĩ thayũ harĩ mũndũ ũrĩa ũkumagara ona kana ũrĩa ũkũinũka na mũciĩ. No rĩrĩ andũ othe arĩa matũũraga bũrũri ũyũ nĩ makoragwo nĩ maũndũ maingĩ ma kũmanyarira. Nao magĩikara o ta mahehenjangĩtwo biũ. O rũrĩrĩ rũgokĩrĩra rũrĩrĩ rũngĩ na itũũra rĩgokĩrĩra rĩrĩa rĩngĩ. Na nĩ ũndũ Ngai nĩamanyaririthĩtie na mĩnyarirĩko ya mĩthemba yothe. No rĩrĩ inyuĩ gĩagai na hinya na mũtikareke moko manyu magũtare nĩ gũkorwo wĩra wanyu nĩ ũkaheanĩrwo mũcara waguo. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Asa aiguire ciugo icio
o cia ũrathi wa Odedi ũcio mũnabii akĩũmĩrĩria akĩeheria maũndũ marĩa methahu kũu bũrũri wothe wa Juda na Benjamini, ona matũũra mothe marĩa atunyanĩte mabũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ wa Ifuraimu. Nake agĩgĩcokereria kĩgongona kĩa Jehova kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩthaku kĩa Jehova agĩkĩerũhia. Nake agĩkĩũnganithia andũ othe a Juda na Benjamini, ona andũ arĩa matũranĩtie nao moimĩte mabũrũri ma Ifuraimu na Manase, ona bũrũri wa Simeoni, nĩgũkorwo andũ arĩa metwarire kũrĩ we moimĩte kũu Isiraeli nĩmaingĩhĩte mũno, mona atĩ Jehova Ngai wake hamwe nake. Tondũ ũcio magĩkĩũngana kũu Jerusalemu mweri wa 3 wa mwaka wa 15 ũrĩa Asa akorirwo athamakĩte. Naguo mũthenya ũcio makĩrutĩra Jehova igongona rĩa ndegwa 700, ona mbũri 7 thĩinĩ wa indo iria matahĩte. Nao magĩkĩrĩkanĩra kĩrĩkanĩro gĩa atĩ nĩmegũtũũra marongoragia Jehova Ngai wa maithe mao na ngoro ciao ciothe, ona mĩoyo yao yothe. Ningĩ magĩtua atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũkaga kũrongoria Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ kũũragwo akooragwo, ona angĩkorwo arĩ mũnyinyi kana mũnene, ona kana arĩ mũndũ mũrũme kana mũndũ wa nja. Nao makĩhĩtĩra mĩhĩtwa o hau harĩ Jehova na mũgambo mũnene, ona makĩanĩrĩra mũno, ona makĩhuha tũrumbeta ona macoro. Nao andũ othe a Juda magĩkenera mwĩhĩtwa ũcio mehĩtire, nĩgũkorwo nĩmehĩtĩte na ngoro ciao ciothe, ona makĩmũrongoria mendete mũno gwĩka ũguo. Nake agĩkĩoneka nĩo, nake Jehova agĩkĩmahe ũhurũko na mĩena yothe. Rĩu nĩ ithomo ritũ rĩa mbere. Ngatho kũrĩ Ngai. Thank you so much nĩ gũtũthomera wega, kwaya tũhei rwĩmbo nĩgetha twĩharĩrie kũigua ithomo rĩa kerĩ. Rwĩmbo namba 288 mũndũ witũ ndũmĩrĩrie ona njĩra ĩ nduma. 288 226 mũndũ witũ ndũmĩrĩrie ona njĩra ĩ nduma, gũtiagĩte njata ĩmwe nake Ngai no akuine, tiga kũria njĩra njũru onekĩrĩ ndaya ma, temĩnoga ndũkeremwo, hoya Ngai na
mwega kanitha ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona Efeso 6 Efeso 6 twambĩrĩrie kamũhari ga thĩinĩ ga 10. Na ngĩkorwo nĩ muonete rekei tũgĩe ngwatanĩro. Ũhoro wa kũrigĩrĩria nĩ atĩrĩ, gĩagai na hinya thĩinĩ wa Mwathani mũkĩhotithagio nĩ ũhoti wake. Wĩohei indo ciothe cia Ngai cia ita nĩgetha mũhote gwĩtiria mawara ma mũcukani. Nĩ ũndũ kũgiana gwitũ tigwa kũgiana ona ĩna nduma ona mbũtũ cia maroho moru mekũrĩ igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, oyai indo ciothe cia Ngai cia ita nĩgetha mũkahota gwĩtiria mũthenya ũrĩa gũkarũra. Na mwarĩkia gwĩka maũndũ macio mothe no mwĩhande. Nĩ ũndũ ũcio kĩhandei mwĩhotorete ũhoro wa ma na mwĩohete gako ga kũgitĩra gĩthũri karĩa ka ũthingu, ona mwĩkĩrĩte magũrũ manyu ũhoro wa kwĩharĩrĩria ũhoro ũrĩa mwega wa thayũ. Ningĩ gũkĩra icio ciothe rĩ, mwengo ya wĩtĩkio ĩrĩa mũrĩhotaga kũhoria nayo mĩguĩ ĩrĩa ĩ mwaki ya ũrĩa mũũru. Na ningĩ ĩkĩrai gĩtukũ kĩrĩa kĩa ũhonokio na mwĩohe rũhiũ rũrĩa rwa wĩtĩkio iria mũrĩhotaga kũhoreria nayo mĩguĩ ĩrĩa ĩ mwaki ũrĩa mũũru. 17. Na ningĩ ĩkĩrai gĩtukũ kĩrĩa kĩa ũhonokio na mwĩohe rũhiũ rũrĩa rwa roho, na ruo nĩruo ũhoro wa Ngai. Ona kũhoya mũhoyage mũno mũgĩthaithanagĩrĩra hingo ciothe mũrĩ na roho, na mũgĩka ũguo rĩ, mũikarage mwĩhũgĩte na kĩyo kĩnene mũgĩthaithanagĩrĩra andũ arĩa aamũre othe. Ona niĩ mwene rĩ, mũthaithanagĩrĩre nĩgetha heo ũhoro wa kwaria o hĩndĩ ĩrĩa ngũtumũra kanua. Heanage nyũmĩrĩirie maũndũ marĩa ma hitho na ma ũhoro ũrĩa mwega. Naguo nĩguo mwarĩirio naguo. Tũcokere hau 20. Naguo nĩguo ndĩmwĩrĩire waguo, njohetwo na mũnyororo. Hoyagĩrai nĩgetha ndĩũheanage nyũmĩrĩirie o ta ũrĩa ingĩagĩrĩrwo nĩ kũheana. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Thengio mũno athomi aitũ a mathomo. Nĩ ngũria ithuothe kanitha tũrũgame na igũrũ na nĩgetha tumbũre wĩtĩkio wa atũmwo tũrorete mũtharaba. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngĩtĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, wacirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩa kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkwacirithia arĩa memuoyo na arĩa makuĩte.